Rĩu haha nĩ kũringa wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Njĩtagwo wa Karĩndũ wa Ndeithi wa Karas. Haya haya, wa Karĩndũ wa Ndeithi, kĩhiki ndũrĩ wĩika, kĩhiki ndũrĩ wĩika. Mwĩna Bazuu mwenyewe kana kĩhenjo original kuma kũrĩa Thogonoi Pase, agacoka still arĩa na ũikaro akomborete nyũmba kũrĩa Ngoma Tupu broti-inĩ ya Wanja Hakiri. How are you today? I am fine. Yes, How today. are you, my dear? Ĩ kwanja kũhandia nĩ hatũmaga mũndũ aremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Ngwendaga ndio karirima. Yeah. Tondũ niĩ rĩrĩa njĩraga gwĩtwo ũguo na nĩ ngwĩraga. Ũranjĩrire wĩtagwo we. Mĩaka 68. Rĩu ndagwĩta ndio kauma kĩgĩmbĩ. Njĩtagwo we rĩu ndarigwa kana nĩ ũrera ka kwĩ mũndũ ũngĩ studio. Nĩwe ndĩreta, my dear. Yeah. How are you, my dear? Yeah. Ĩni. Yes. Rĩu njagĩrĩirwo kuga atĩa? I'm fine, darling. Ũguo. Rĩu no kuga? We. Niĩ ndingĩhota. Niĩ no ngororia ta thenema. Yes. Niĩ ndirega kũigua ũguo. Gwĩtwo my dear. Ĩĩ. Kana gwĩtwo na darling. Reke ngwĩre. Aha. Ĩĩ tigana na ciugo icio. Aha. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Gwĩta gĩthee. Nĩ ũndũ wa ĩ gĩthe ah kĩenyewe. Ĩgĩ sawa. Ĩ gĩthe gĩ sawa. Kana bazuu. Kana bazu igua igua igua. igua. Kana kize kize. Kize kize hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Kizangila. Ah wagwan pue pue. Ah. Karibu. Asante sana. Ĩni. Rĩu we nĩ ndona Ngai nĩ arĩkĩtie gũkũrora. Niĩ ndĩ chonjo. Mũthenya wa ira. Ona wandora riri rĩ. Ĩĩ. Niko imara kabisa. Na acoka akũrehe. Aha. Na mũthenya ũyũ nĩ ndona we nĩ ũkũmenya nĩ kũrĩ ara. Tondũ. Ĩĩ. Tondũ. Woka wĩ empty handed. Ambĩrĩria na nguo ciakwa. Ĩhĩ. Ndiĩkĩrĩte nguo. Nĩ ũkũmenya nĩ kũrĩ ara. No ũrugarĩ ũyũ wĩkuo rĩ. Ah, mũthikĩrĩria. Ĩ, kũna rũrũ kũrugarĩ ũcio wĩkuo. Njoke njĩkĩre Ĩĩ. mũrĩngĩti. Reke ngĩre mũthikĩrĩria amenye ũrĩa ũhana. Ngũkenie. Ndũkangenie. Ĩkĩra ũrĩa ũkũigua nĩguo kwagĩrĩire. Njĩkĩrĩte kĩ? No mũthikĩrĩria harĩa ũrĩ nĩ ngwenda gũtarĩria wega twĩna kĩhiki gũkũ wakana nĩ wa ngeithi wa ndeithi na iria kĩrete nguo ũrĩa hana nĩ ta ici humbĩre nĩ ta ici humbũrie icio no maya. Ndigĩtie kũhaka. Atĩrĩrĩ. Mũkamenyaga athuri athuri arĩa mwĩnao studio. Nguo ĩno rĩ. Na rika rĩa athuri acio. Nguo ĩno rĩ. Ũgoka ũikarĩte ta mũndũ. Nguo ĩno rĩ. Nguo ĩno rĩ. Ehe. Ndathire nduka nĩma. Ĩĩ. Ngĩruta mbeca ciaũ. Ĩĩ ciaku. Ciakwa. Ĩĩ. Ngĩgũrĩra ũ. Ehe, ũkĩgũrĩra we mwenyewe. Wa Karĩndĩ. Ĩĩ. Nĩma. Ĩĩ. Rĩu we rĩ. Ĩĩ. Na nguo ciakwa rĩ. Ĩĩ. Na mbeca ciakwa rĩ. Ĩĩ. Ũroka ũroka. Mũthikĩrĩria ngwĩciria nĩ ũraigua no kĩrarumana. Rĩu reke ngwĩre ũhoro. Ah, thengiũ nĩ Ngai gũkũrehe. Reke mũndũ ahuhie. Eh, niĩ twatigana nĩ ndĩrathire ũguo mdogo mdogo. Aha. Nĩ amenyeria haha. Nairobi gũtirĩ gũikara. Nĩ ũgathiĩ ũthiĩte. Eh, kũnyua kĩbathi kĩrĩa ngwĩraga. Ndimbũrũ ndimbara wa nyakwenda. Twatigana haha. Eh, nĩ twatigana. Direct. Ndimbũrũ ndimbara wa nyakwenda. Ndingĩraga ndenderũ gũkĩra ũguo gũkĩra ũguo ngoya ũguo. Flyover. Rĩu ngaharũrũka ũguo. Very good. Nginya kũrĩa Thũgũnũi Pasi. No reke ngwĩre ira twarĩ atĩa? Kũrĩa Thũgũnũi. Ah. Kwarĩ na igongona. Rĩa kĩ? Mwana wa Wepukuru. Graduation. Ah. Kwarĩ na graduation ya mwana wa Wepukuru. Ĩĩ. Arathomagĩra kĩ? Arathomagĩra ararĩ baby class. University. Ndĩra graduate. Ĩĩ, rĩu arathiĩ grade one. Arathondekerwo igongona. Ĩĩ. Kana nĩ grade one kana nĩ nathari. Anga nĩ PP1. Ĩĩ, ona icio. Ithomagwo thikũ Ĩĩ, ici. harĩ ũndũ ithomagwo nĩ njiguaga makiuga. Aha, Ĩĩ, aha. wauma baby class rĩ, harĩ handũ ũrathiĩ. Ĩni. Na nĩ gwĩkagwo graduation. Ĩni. Nginya tũkobia twĩho. Ĩni. Ĩĩ. Rĩu niĩ ndĩrakorire gũthondeketwo kũu. Kwa pukuru. Gũkinya ũguo rĩ, ona ndĩrakorire already ona hĩndĩ kũrahoithio nĩ Pastor Mũkora ĩĩ, wa kanitha witũ Ah. ũrĩa wĩtagwo Vuvuzela Tabernacle Evangelistic Ministries. Vuvuzela? Ah, Tabernacle Evangelistic Ministries. Pastor nake? Pastor Mukora. Accommodation available, M-Pesa inside. Nĩ kanitha. Kan ina ndũrĩ ma stress. Ũkaga ũrĩa Na na ũhana. taru hĩndĩ ya heho. Eh. Hĩndĩ ya heho kanitha-inĩ mũndũ aingĩraga na thagiri yake yake. Ĩni. Gwethia na njiko yake. Ĩni nguru ndũĩ kanitha nĩ kĩnene na kwĩna heho. Rĩu ngĩigua nĩ ũkũigua heho ndũige thagiri hau. Mũhoyagĩrwo. Ihoya rĩgĩthiĩ na mbere rĩ. Wĩna mwaki. Ndũgarũrage mbembe. Ũcina mbembe ũrĩa hau. Nĩ Pastor Mũkora ũrahoithia. Ĩ, arahoithia wega andũ maraina maramba maragũthwo ndubia ndubia ndubia. Ĩ, tũgacoka andũ a Naironi raini mwanya, andũ a Naironi. Aya matanyuaga macani. Ĩ, andũ a Turungi. Ĩ. Acio nao matinyuaga Rĩu nĩ iria. chairman reke ndĩramabanga na nĩwe we nĩwe ndĩ international MC. Ũkĩrĩ mũru. Yes, rĩu nĩ ndĩramabangaga. North of North of Carolina, north of South, Southern Sahara, Southern Sahara, north of Sahara, Limpopo. Limpopo area and Sahara region. No mũru. Comesa region. Eh. No mwaki. Akĩrania mwaki. MC Bazu Kĩhenja. mwenyewe. Yes. Wabanga andũ a ndubia mwena Ndabanga ũrĩa. andũ a ndubia mwena ũrĩa, andũ a Turungi mwena ũrĩa, andũ a cai mũtukanu mwena ũrĩa, andũ a iria Naironi. na andũ a Naironi. Mabangĩka wega. Maranyua cai tũraikara thĩ. Kũranjia. Ĩ. Mwana toyũ Mwamuonire kũ? Ĩndĩ ĩyo nĩ ndongeretie mũgithi ngĩina mwana toyũ ĩ manyumĩte thutha. Nowe kwaya master. Ĩ no niĩ nĩ mendaga nyitanĩrie maũndũ mothe tondũ nĩ monaga nĩ ndĩrahota. Tũrathiũka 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 tũraikara thĩ. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, mwana no nginya acũgio. Ah. Ĩni ũyũ wĩna ũkĩrĩ na thũmbĩ. Ĩ. Ĩ, mwana no nginya acũgio. Aha. Kwa nginya mwana no nginya acũgio rĩ, andũ aya nini rĩ, tũtũ twana tũtũ tũnini ũguo rĩ, a standard 5, grade 2, standard 6, standard 7, moe mwana ũyũ rĩu makamũikia igũrũ. Igũrũ. Makamũnyitĩrĩra na moko. Ĩ, agacũgio gaikia igũrũ. Makoya gakenge. Makoya gakenge. Mwana ndanyitagwo na njara ya Ehe, hĩndĩ ũmotho. ĩyo nĩ twana rĩu tũraruta wĩra ũcio. Nake nyina rĩ, Nyina wa mwana. Mwana rĩ. Mũtumia wa wepukuru. Ĩ, ũyũ nĩ atumia. Ah. Ĩ, nake agaikia igũrũ. Nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wake Ĩ. wa gũciara. Wa gũciara. Aha. Tondũ gũciara ti gwĩka atĩa? Tikũ. Ti kũũru. Gũciara tiko. Ti kũũru. Nĩ ũndũ wa wĩra wake wa gũciara Ĩ, rĩ. na gũciara tiko Ti kũũru. ti kũũru. Aranyitwo na atumia, cogiai mũtumia. Ĩ, hĩndĩ aikia igũrũ ũguo rĩ, atumia rĩ marakorwo maigĩte moko ũguo igũrũ, aroneka kũrĩa rĩera-inĩ, gacoka makamũnyitĩrĩra. Ekĩrĩte kĩ thaa icio? Ĩ, ekĩrĩte kĩmũgutho kĩho. Ĩ, na iratũ cia raba na tũthogithi. Ĩ, tondũ no agĩcũgio ekĩrĩte rũthikati. Aca, rĩu arekĩrĩte wega, nĩ aramenya nĩ arĩcũgio. Very good. Koguo nĩ areharĩirie. Ĩ, ithuĩ na ithuĩ wazee wazee tũcũgio pukulu. Wepukuru. Tũrĩ athuri ta thate. Twacokanĩrĩra. Nake nĩarutire wĩra. Ĩ, nĩ arutire wĩra. Exactly. Nyita we pukuru, kanyuguta igũrũ, agacoka kanyuguta igũrũ biũ, agacoka. Arĩa maracũgagia mwana rĩ maratiga gũcũgia. Mareciria Marerorera mwana ũrĩa tũraikia, tũraikia we pukuru tondũ biũ. Inyuĩ rĩu mwoka mwĩna mbũthĩ, mwĩna hinya, na twĩna hinya, na mũrĩ athuri. Arĩa maracũgia mũtumia rĩ marona haha rĩ, haha mũthuri aracũgio wega, maroka gũtwĩrorera. Very good. Maratũthiũrũrũkĩria. Tũgacũgio ũguo gagathiĩ igũrũ biũ. Ĩ, ta harĩa bendera ĩkinyaga yacũgio. Agoka tũkamũnyitĩra na moko, tũramũikia igũrũ, tũkamũrora moko. Agacoka thĩ. Twamũikia igũrũ rĩu athiĩ biũ, athiĩte biũ rĩ, arĩa mararutaga nyama riko rĩ, nyama iranjia ku kuma. Ĩ, wepukuru ndakĩrĩ kũrĩa igũrũ. Athuri nyama-inĩ. Wepukuru rĩ. Ithuĩ tũraigua mũndũ erera-inĩ akiuga mami, mami. Nĩ mũvuvuzera tabana evangelistic Ũgatwara andũ cakahora. Ministries. Aca, kũu gwitũ gwĩ sawa. Kũu gwitũ kanitha witũ wekire atĩrĩrĩ, nĩ twarorire ũrĩa andũ mathiaga na tũkĩra mũtungatĩri Pastor Mũkora tũkwenda freedom. Tũkenda tũkorwo rĩrĩ, tũtigatuĩke nĩ gũthoma tũrathoma kanitha witũ no nĩ ta twĩ njera. Ĩĩ. So mũkĩrekererio. Tũkĩrekererio. Rĩu mũndũ aikaraga Ũngĩigua ũrĩa heho rĩ, akwenda. nĩ ũgũkuira kanitha nĩ heho. Aca. Ithe ti ũke na Ũgoka na thagĩri yaku. Ithe tiguo? Ĩni. Ithe tiguo? Ĩni. Haya, ũngĩigua nĩ ũkuire, nĩ ũnyotire rĩ, harĩa mbere hakuhĩ na mũciĩ o haha mbere ũtakinyĩte he mũhunjia rĩ, hena mbirika ĩkoragwo ĩgĩtherũka cai ũũ. O ti njohi? Kana nĩ kanitha njohi ĩgĩtherũka ko ũtaranyita kũrĩa tũrĩ. No mwĩkĩra ndiramu. Aca, kũu ti kĩrĩa, kũu ti sky sana, kũu nĩ kanitha. Wanjĩra kanitha wanyu nĩ ũrĩ wĩyathi. Cai ũgatherũka. Ĩĩ. No ningĩ tuga tondũ wĩna wĩyathi rĩ, wĩyathi rĩ, atĩ ũke wĩke mĩtugo kanitha-inĩ ũcio ũcio rĩ, ũcio ũcio rĩ, nĩ tũrega kũhũra ciundu. Oh, ekĩte atĩa rĩu no discipline master? Eh. Kaingĩ nĩ mendaga niĩ ngauga niĩ ti niĩ ti nĩ wa kũhũra harĩa tũcagũrĩte bouncer erĩ. Nĩo mahũraga andũ? Nĩo no nĩ niĩ njugaga kana ũcio no ahũre. We nĩ ũrikomendaga mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwanũrwo? Ĩĩ, gĩcinga na biribũ. Acio nĩo mahũranaga. Nĩo mabouncer? Ĩĩ, nĩo mahũranaga. No na nĩ njugaga atĩrĩrĩ, ũcio mũhũrei kana ũcio mũtikamũhũre. Ciundu? Ĩĩ. Ciundu ekwo atĩa? Ciundu na mũndũ ũgwĩtwo gĩcinga, ũhũrai ũcio. Ĩĩ, acio nĩo mahũranaga. Nĩguo njugaga atĩrĩ, okorwo ng'ania nĩ ahĩtia, ekũhũrwo nĩ bouncer aya erĩ na ahũragĩrwo harĩa mbere. Nĩ mwĩrĩgĩte kũrumia mũndũ? Aca, tondũ ndanunuhire wega, nĩ twahũrĩte ndagĩtarĩ mageria tũtwarĩte mũndũ thibitarĩ akorwo ndarĩ kuo. Oh. Agĩcoka agĩũka e makombe. Tujaribu tuone. Eni tujaribu clinic, agĩũka e makombe, oka gũthondeka mũndũ na ndahota kũmũthondeka na ndauma thibitarĩ, no ũcio nĩguo wĩra wake eni. Mũkĩmũrumia? Ũcio nĩ arumirwo. Onake no wa kanitha wa Tabanako? Ona athomagĩrwo kũu. Mũndũ wothe wĩ thũgũnũi, twaugire gũtirĩ mũndũ ũrĩthomaga kanitha ũngĩ. Koguo Nĩkuo thũgũnũi rĩ, tũkahota, eh. Nĩ kũrĩ kanitha wa agũrũki? Gũtirĩ, tiga vuvuzela rĩ, gũtirĩ kanitha ingĩ wĩ kũu. Tiguo rĩu ũcio tiguo kanitha ũkĩrĩ wa agũrũki? Aca, ũcio kanitha mwega ta ũcio, ona diocese iria ingĩ cikĩriragĩria kanitha ũcio wa Wa gwitũ. agũrũki? Ĩĩ, nĩ wa mastarehe. Angĩkorwo nĩ we rĩ, na ciundu rĩ, na ndagĩtarĩ rĩ, na ma acio othe rĩ. We mũhonoku ũraraga matu-inĩ ũgoka gũkũ rũcinĩ studio rĩ, tũtiragĩkuona. Ĩ, wa karĩndĩ kĩhiki rĩ, kĩrĩa kĩhonokire. Thingi Maria. Twarĩkania nĩ ndakuona. Ĩ, ĩ, sister Nyatha, ĩ, Mother Teresa, ĩ, Blessed. ĩ, sister ya Maria. Ũguo. Atĩ ũraraga kũrĩa rũcinĩ. Sorry. Rũcinĩ ũkaharũrũka, ũkaharũrũkio nĩ mũraika ũrĩa wĩtagwo wa Njerengei ũhatĩte mathagu-inĩ make, ũka ũkaingĩra studio. Atĩ ndaraga kũ? Ĩ, matu-inĩ ũkaharũrũka rũcinĩ, ũka ũingĩrĩte studio ũkanjeterera. Twarĩkia kainũka kũ? Ainũka wacoka matu-inĩ hwaĩ-inĩ. Mũhonoki ũyũ, ndũkarume kanitha witũ vuvuzela. Rĩu brother yakwa no Atĩ brother yaku nĩ Ibrahimu na Elijah ũrambatire na mwĩrĩ, atĩ rĩu tondũ wĩ kũu rĩ, atĩ rĩu tondũ wĩ kũu matu-inĩ rĩ, na kũu matu-inĩ mũndũ ũhetwo mũgũnda wake rĩ, mũgũnda wake rĩ, ĩ, arĩa mambatire na mwĩrĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Elijah rĩ, atĩ rĩu we nĩwe house girl wa gwake. Ndiauga sorry. Kayogo kenjotaga onakorwo nĩ ũrikomendaga rĩ, arĩa makũrumio rĩ.